mutikane kulo tiroli koku mono luwe naga iru luwe naga iweho nyonaga mutumi ole wasiarire mami ikore amaretua nyonaga mutumi ole wasiarire bogo no mukoina. Thank you. Thank you. Nekamukaga kega wahe. Nimeroka tigo cia kura bige makunyita bige karo giki. Kodigio ndo cio na itheru, thank you muno. Arata abisho ku JJ atogorie mato ciereire. Ona anyway sa gumuriega. Muriega ringi. Kodigio ngi ugu tondu ngi ni cia ngai na tutikiri uthu. Dikua kahinda ona kanini wika ugu wajira. Lekorende ina kira maito kuria kaibaga na ria rendete muno retagwo ndanyitirwo ni kiundu gia gutuma nyende maito uria wandehire thi ngiuga kwenda kumakumi uhotani wothe gwĩciria nĩ kũrĩa mararega ndo ya nuthu yao nĩ cirikakwa nduthi ya andũ anĩ cirikakwa no gwĩtua maretwa ĩtũ no amahingũra-rĩ ĩũthikĩrie makĩina-e ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ ũrĩa wandehire thĩ ngiuga kwenda kũmakũmi ũhotani wothe nĩ waku ĩngai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe mwendwa kĩmũhe ngiri niĩ nĩwe wandehire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya ĩrĩa niĩ ngenaga nĩ kũnjiara ngakena nĩ gũgũciara maitũ ngũkũiga ta comba riri waku reke ũtũre ũrirũkaga hĩndĩ ciothe nĩ wanderire na rwendo ndiga gũtengũra maitũ mwendo akĩmũhe ngiri niĩ nĩwe wandehire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ rĩu nĩ rũtwainaga na ndora kasi ngatiga kenete ngacoka kanunga nake kamũtiga kaimbaga ndoraga mũtumia ũrĩa Sosora soka na nyumba kadutera ika Na ile wa jamba nini magego dina mo Yo soro Basu wapi makofi Gwone tata derang hitia do na mutu mia waki bisho Huni ara mokiria de Basu without much ado Na nidona wakili ndegwa jiro.